Mugikuyu oigire riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki kuona kuma mwaka-inĩ wa 2016 Aikari a Kibera nĩ maheirwo mukana wa gũkorwo magithama nyumba-ini ciao gicunji kia mita 60 nĩguo kuhe mweke waki wa barabara. Umuthi arĩ muthenya wa muico ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gicunji kinene harĩ igana matimarerigithia kwehera nyumba-ini ciao kuria makiria ma andũ 3,000 nĩo mahutĩtio. Kuringana na murugamiriri wa ukinyanire ruhonge-ini rwa kura John Chemboi, aria matare marehe mĩhang'o ya guthama nĩ meguthamio mwira wa gatano kiumia-ini gĩkĩ. And I don't think it will be necessary for us to use any force because they themselves already, you can actually see some houses have already been demolished and the public are really willing to cooperate with us. Kieha na kigiriko gitingĩtarĩrio nĩ mũndũ ũngĩ o tigao makiria arutani thukuru-inĩ iria ihutĩtio nĩ waki wa barabara ĩno ũrĩa na makiria ma ciana 400. Sasa watujui which is which, tuhame tusihame ama tufanye nini? Leo ni deadline. Kuringana na Chemboi, thirikari nĩ ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria mathukuru maya hamwe na Aikari a Kibera na kĩgĩna gĩa kũmarũgamĩrĩra thikũ nini. Sisi tulikuwa tunaomba serikali kama anaweza tupatia kitu kidogo tuanze nayo maisha ama tutafute nayo manyumba. Manyumba pia bei imepanda. The government talks about compensating people that are living around, giving people some money. So we ask ourselves, how will this child benefit from it? Because this is how he benefits from it, getting education, being given a chance to be in the same platform. What is going to happen is that we will first of all enumerate, and after we enumerate, we have agreed with them. As soon as their names have already been in that list, then we will be able to actually enter into those structures, and they are even willing. They have said they will be able to salvage something out of those structures. Riu maraikara na haho kuona matiwĩkĩra gĩkũina mũira meherete nyumba-ini icio. Wananchi wale wanaishi na vibarua na kuwashia watu manguo, ukikosa utalala njaa. Watoto ndio hao hawaendi shule, walimu pia wanataka pesa. Tutakuwa aje? Amwe ao maregiritia cira ũrĩa mambikire igoti-inĩ wĩgiĩ mũgũnda wa Kibera no kũringana na rũhonge rwa kura mũgũnda wa Kibera nĩ wa thirikari kuma tene. Everybody here is a squatter and they know. Most of them actually are aware that this is a road reserve. Yeah, they are aware. Waki wa barabara ĩno ũtanyĩtwo gũkarĩka mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Umuthi harĩ muthenya wa muico Aikari a Kibera makorwo meherete nyumba-ini ciao na banene rĩrĩa thigithĩ gũkorwo mathamite gũkũ waki wa barabara ũgĩthiaga na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kibera kaunti-ini ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjogu wa Wachira.